Family ya Josephine Wangui Muriuki wa ukuru wa miaka 80 kuma itũra-inĩ rĩa Mũrindo Kũmoya kaunti-inĩ ya Kirinyaga matigĩtwo na kĩeha na kĩmako thutha wa nyina kũnyitwo kĩa hinya na gũcoka kũragwo. Kũringana na mũriũ Joseph Gĩtarĩ, makorire mwĩrĩ wa nyina ũtarĩ nguo mita 45 kuma kĩrabu-inĩ kĩrĩa ekũnyuaga njohi. Ngicoka ngĩũka ngakora mamu oragĩtwo kĩnyamũ. Ũndũ ũcio nĩ ndirigwo ndĩna ma-stress maingĩ mũno. Oragĩrwo kuma mita 50 kuma kĩrabu bau kĩrĩ. Igũrũ rĩa ngero ĩno, maitho make mauma mathecange, ũndũ ũyũ gĩtiga ikari na kĩagago, kuona mũthenya wa ira nĩ aronekanĩte kambĩ-inĩ ya Gacuria atarĩ na thĩna oro wothe. Metho neko mundangĩtwo na tũbiũ na kĩongo agakũnwa na agatũrwa. Ekũragĩtwo yani ona ndingĩbota gũtarĩria tondũ kĩongo ekũmondangĩtwo na kinya gũkĩra ng'ombe na akarutwo kinya metho. Atĩ oragĩtwo nginya akarutwo nguo nginya agekĩrwa tĩri mwĩna ũndũ ũrĩa ũratonyagĩrwa nako. Nyuna nĩ nĩ kũthibota ona nginya ngũrĩrĩte mũno ũndũ wa mũndũ ũcio ndatara tũraragia nake mekaranĩtie na kĩthario agĩtinangia nyama. Kũringana na ikari, kuongerereka kwa wendia wa njohi itũra-inĩ rĩrĩ nĩguo congereire kuongerereka gwa ciĩko cia ũhagũku wa ũgitĩri. Wa irabu thĩinĩ wa mĩrĩrwo ona nĩ ciabingirwo kanta gĩkeno iruma nako. Irabu icio ciarĩ mbinge no rĩu mendagia njobi na mũrango wa thutha. Rĩu njobi kũu no ũngĩthi kũu no atarĩ nĩ ĩranyua na mũrango wa thutha. Atĩ makĩraga nĩ tũtĩka wĩ tũkuota tũtũĩ. Maabitha a borithi kuma ceceni-inĩ ya Wang'ũrũ nĩ mambĩrĩirie ũthuthuria kũmenya arĩa maratabanirie ngero ĩno. Thirikari nĩ tũmĩbũrĩire thimũ na mũnene wa itũra rĩrĩa abũrĩrwo thimũ gũtirĩ ũndũ atũteithire na ũkatinire thimũ na eta mũnene wa itũra rĩrĩa auma abatie nginya mwĩrĩ ũkĩowo akorwo bandũ barĩkũ bandũ bau atĩ borithi cia Wang'ũrũ nĩ ciroka ikoya mwĩrĩ na DCI gũtera mũnene wa itũra rĩrĩkũ rĩrĩ. Niĩ no nyende kĩboto kĩa mamu wakwa gĩkorwo thĩinĩ wa thirikari ĩno na nĩthuĩ twathurire ĩratũbinyĩrĩria nĩkĩ na maũndũ arĩa matagĩrĩire. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Wambui wa Ndirango.